Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra rĩ kĩũmango-inĩ na ithaa ritũ rĩa mbere tũingĩre thĩinĩ wa mbere itũ ya kerĩ harĩa tũgũkorwo tũgĩkũmũrĩkĩra marĩa me ngathĩti-inĩ na ta ũrĩa gũkũhutĩirie twĩna ngathĩti ya The Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. Nĩguo hatakĩrĩ ũndũ ta nganja nĩ tarĩki 19 mũthenya nĩ wa mwambĩrĩrio tona Monday tagwo Monday Blues. Monday Blues. Nĩ ũrĩa andũ makoragwo monetio kanyoni wa ng'ethe na especially weekend nĩ mahũthĩra ma mbeca no hakĩrĩ ũguo no nginya tũkĩpambane na hali yetu na nĩ tarĩki 19 mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2022 ngathĩti cierĩ ũrĩa ngũkwĩrĩtwo ndauga hau kabere ni The Daily Nation na The Standard tũkĩmũrĩka ũthiũ wa ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga Gachagua now in charge. Ucio nĩ ũthiũ wa ngathĩti ya The Daily Nation nĩtũkũrika na ngathĩti ya The Standard nayo ĩkauga Azimio poll packed critical in Raila supremacy battle. Mani maũndũ megiĩ ũgayania wa ũtongoria nĩ hĩndĩ rĩu kũroneka maũndũ makĩyarĩra thĩinĩ wa cabinet nayo twetereire maũndũ makorwo makĩyarĩra iturwa andũ atongoria gũkorwo nĩ merĩga gũkorwo magĩcagũrwo onao nĩ kũroneka kũrĩ iturwa ingĩ magũkorwo magĩkĩandĩkithio kana marenda onao makorwo magĩcagũrwo. Ũguo nĩguo ngathĩti citũ ihana rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Daily Nation. Nĩguo toguo wagweta ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga Gachagua in charge. Ĩrauga nĩkĩ atĩ Gachagua nĩwe rĩu ũtigĩirwo bũrũri wa Kenya nĩ amu president witũ wa gatano rĩ nĩ ambĩkĩte thabarĩ yake ya mbere president athiĩte nginya kũrĩa Ngeretha nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩhurũkia mũndũ gwĩtwo Elizabeth wa kerĩ ũcio nĩ queen wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngeretha mũtumia wa mwanya mũno makĩria ũragĩtungatire thĩinĩ wa ũtungata wake mĩaka 70 na thutha ũcio mũndũ gwĩtwo president William Ruto president witũ wa gatano twendete mũno makĩria gũkorwo akĩrĩ kũrĩa thikũ ciganona na makĩrĩkia mathiko rĩ akĩrĩkia gũkĩamũkĩrwo nĩ ũrĩa ũkĩrĩ mũthamaki ũgwĩtwo mũthamaki Charles rĩu nĩ ũkĩrĩkia akiuma kũu rĩ ningĩ gũkorwo agĩceranga kũrĩa nginya kũrĩa USA na agakorwo agĩikara thĩinĩ wa kĩgomano kĩa UN na akĩrĩ kĩgomano-inĩ kĩu nĩ gũkorwo agĩkĩneana ndũmĩrĩri nginya bũrũri wa Kenya tũkĩmenye bũrũri wa Kenya harĩ United Nation kana ũrũmwe wa mabũrũri rĩ tũkĩrũgamĩrĩire haha nĩ ũhoro wĩkĩrĩirwo mũno makĩria thĩinĩ wa karatathi ga kana ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano ka ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation na tũgĩtambũrũkĩrio wega mũno makĩria nĩ ũkĩona mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua hau karatathi-inĩ kau kana agĩkiugĩrwo kwaheri mũthenya wa ira nĩ president witũ wa gatano mena mũtumia wake first lady Rachel Ruto magĩgĩtwarana akwĩrire kamwĩra tũmenyerete kweheria rũthiomi rũrĩa rwa Uhuru president na Margaret ni anga nĩ menyerire wiki ngima na ngakĩona ũndũ toyo wanoneka na wonekanire wathani-inĩ ũrĩa ũrarĩ ho wa president Uhuru Kenyatta gũkorwo nake nĩ atigĩire nĩ ehokeire it was the first time ndikuoneka mũtongoria wa bũrũri agĩtigĩra the vice kana the deputy tondũ tene hĩndĩ ya Moi gwakĩrĩ na the vice no kono ũndũ nĩ ũrecokerire kwĩhokana gatagatĩ kaya erĩ na ngathĩti ĩkauga atĩrĩrĩ ukorwo agĩthia gũkorwo akĩrĩanĩra na nene o toguo akorwo gĩkiuga na nĩ nyũmba kana arata na arĩa makuhĩrĩirie mũno ũtongoria wa Ngeretha na president William Ruto wa gatano wa bũrũri wa Kenya kumanagia na hau nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩthi kũrĩa mwena wa USA nĩ erĩgĩrĩirwo mwena wa New York o gũtigĩrĩrwo nĩ athiĩ na mbere na gũkorwo agĩetha ngwatanĩro ya kinyi ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri macio mothe no ngakĩona harĩ kĩũria ngathĩti ĩrauga nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩrĩkia trip ĩyo yothe na safari ĩyo nĩgetha akorwo agĩtarĩria atĩrĩrĩ nĩ akorirwo akiuga nĩ akahe itĩ mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi marĩ maheane a certain percentage hĩndĩ ya kũmatha kura rũrĩrĩ-inĩ rwa Baluhia na ũndũ ũcio nĩ wekĩkire na tũkona Moses Wetangula tayari nĩ aragĩkorirwo agĩcagũrwo ta speaker gĩtĩ gĩkĩ kĩa Musalia Mudavadi ũhoro rĩu wĩ hau gũkorwo agĩtarĩria na nĩ gĩtĩ kĩagwire atĩrĩrĩ Mudavadi was named the prime cabinet secretary a post similar to a prime minister but with limited power ririkana katiba ĩno wathani-inĩ hatirĩ gĩtĩ kĩa prime minister no ũkĩrora rĩngĩ duties iria ibatiĩ gũkorwo igĩkĩrutwo nĩ ũyũ ũretwo the prime cabinet secretary nĩ irathi kũhanana koguo agũkorwo na ihinda rĩa gũtarĩria na oho rĩ ndakahane ta ndakahane ta araingĩrĩra gĩturwa kĩa
the deputy president endaga kione ninge tambatirio mahinya nikio ndrona riri handikitwo hari iguru dilemma na rangi mutune atari kwena gutukanirwo kuingi muno makiria tondu kurariga atiriri gwathondekwo prime minister ri kana yukorwo na hinya gukira mundu gutwo deputy president ni kuririkana turacorerwo mbica ya hindi ya prime minister iria nuthu mugate thirikari ya mundu gutwo Mwai wa Kibaki ni twari na prime minister wa mbere wa bũrũri wa Kenya mundu gutwo Raila Amolo Odinga no akoraga kaingi na kaingi deputy president kana hindi yo makire vice president no akoragwo ari wa muthia gukorwo ikeriria kana maikorwo maekiaria no gakora mundu gutwa Raila Odinga ne orenda kurigia nigetha a introduce president na ne hako hakire na ngucanio nene muno makiria no na gukire uguo ri niguo yukite uthio mweru wa prime minister ona gutuika mundu gutwa Matiang'i ndakiandikitwo wira prime minister ne kuririkana mundu gutwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ne muheire hinya ucio wa ko oversee ma minister ari angi na no tuge arareta prime CS thini wa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ona gutuika tigiturwa toguo wa gweta gikoretwo ikiandikitwo kana gikatifa no ni gukire maundu maria president akorwo akire na hinya wa gwika iria agithondeka kwera kindu gitagwo executive orders na ni akiugire ni akorwo ikinegereria mundu gutwo Musalia Mudavadi na gwiciria atiri undu utanganja ni akorwo ikimunegeria ukiririkana wega ni ati mundu gutwo president William Ruto ni arikitie gukorwo ikihingia ciraniro ciake kuri mundu gutwo Moses Wetangula na kwaria ona utuika ndikiweka ni na mbeyo gikihurwo wega kana makinyirie 30% no gikirora nema mathire kura na njira nene muno makiria na ukimurika mundu ta Wetangula kuria Kenya Kwanza ne aikurio ikiuga na njira nene muno makiria koguo no ukiuga ni hinda riu ria ugicokerio guoko ni president wa gatano wa bũrũri wa Kenya no ndoge mundu gutwo muthoni mundu gutwo William Ruto umwetereire acokereria kuma kigomano kiria kia 77 kia United Nation ne ati no eguka gutwira tiga prime CS MCS yangi ne ari ku egukorwo agitunengereria ne akorwo agicagura andu 18 nginya 22 kuringana na uria kwa ikienda agikorwo agitunengera no rikana no akiririe ona atumia muno makiria 50% tuone kana ne akorwo ikihingia the gender no horo ria wiho ni ati warora thiini wa muungano wa Kenya Kwanza nduri na atumia aingi koguo no dilemma imwe ri thiini wa gatheti citu goka kirigwo ite ici cigukwo ikiumako nigetha atumia makorwo makiingira ndirenda kuhutia horo cio to niguonete karatathi-ini ga gatandatu gatheti-ini no tukirikie na karatathi ga gatano hindi no arakorirwo agika campaign Daktari William Ruto president wa gatano wa bũrũri wa Kenya in one of the campaign rallies ni akorirwo akiuga atiriri ni agotigirira aingira wabici-ini the first thing to do the first day in the office agatigirira ni akorwo agisign kana gwikira ngirimiti na gutariria maundu maria deputy wake kana munini wake afati gukorwo agika mamwe ni maria gukuruhania mibango igie the cabinet affairs kana gukuruhania mihango igie the cabinet iria gukorwo agicagura na gitumi gia gutariria uguo akiuga ni agukorwo agika uguo gutigirira munini wake ndakugerera moritu maria we akoretwo akigerera ni kuririkana ni agikoretwo agikiuga maita kwa maita ndarakuruhanitio thiini wa thirikari no iko magicagurwo hamwe na Uhuru Muigai wa Kenyatta we maundu maingi akoretwo agikio na nja na koguo we thutha wake guko akihitithio na kuingira wabici maundu macio ni mwaguko agigika no haho gakiona guko ni aratigeire Gachagua wathani ari riu tari we wikarire gite kiu tondu mutongoria ndakiriho ni kuga ni hari wehokeku ni aramwihoka yes na tugithie na mbere o turio karatathi-ini kauga gatano ni kuona ati President William Ruto president witu wa gatano no eregirirwo gukorwo agikereria bunge rita ria kire mbere kiwatho thiini wa article 132 ni agirirwo gukorwo agicemania na bunge akorwo ikirikia bunge no njeru no nginya akorwo agithii kuheana state address yake ya mbere na bunge yake hinguro no nginya president agikorwo ikiriho gikatiba na ho katiba hari no ndungi mundu gutwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akorirwo aki-introduce ndokiri thiini wa katiba ni kuririkana kuri ro metagwo CAS Cabinet Administrative Secretaries ani aria magikorwo magiteithiriria ma-CS na riu kiuria kinene muno makiria president uyu tukiri nake William Ruto akoretwo akiuga ni ihinda ria kuhuthahuthiria Wanjiku Murigo kiuria kinene ni kuhuthiria kana ni ukieheria kana guthii na mbere gwikindira nigetha ateithiririe andu aria maragikorirwo magikimutindika agenda yake ya Kenya Kwanza nginya we wituika president wa gatano na undu wa mwanya muno makiria ni ati president no ageterirwo ni gukihingia kindu gitwo Big Four agenda na kuririkana mae kuri makire na agenda no makire hamwe mena mundu gutwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kiuria kinene ni hihi ni kuhingia Big Four agenda kana ekorwo akimetirika kiu nikio kiuria kinene muno makire kirangethera William Ruto
Haya nitweregereire gukorwo tugikiona no ngagiciria kuringana uria gikorirwo agikiuga ni kurika mucemanio wake wa muthia nigetha ukiahitithio muthenya wa Tuesday muthenya ta wa rucio ri muthenya ta wa muthi Monday last week macemania na President Muigai wa Kenyatta ni meranĩire ni gukorwo agitwarithia na mbere ituge icio tungirana na ituge irari cia kiguni tondu horo wege infrastructure health center agriculture maundu macio mothe mena kiguni thiini wa bururi wa Kenya tugakehokania gutwarithia na mbere ona gwituika bururi kuri ona moritu maria makiriho no kahinda tukimuheire agikorwo na akihuhia agikorwo na akimenya kwigarurira ni kuthiini wa thingira wa irege yes page 6 ndona waguria karatathi ngatheti ya The Daily Nation page 6 Gwena riri page 6 ena mbica ya ndwana na mundu witwa Aden Duale wekorwo akiri mubunge ona Kipchumba Murkomen nake ekorwo akiri senator wa kule Elgeyo Marakwet mundu witwa Alice Wahomeri na mubunge wa kule Kandara Ndindi Nyoro ni wa kule Kiharu ni mathiete thabari na president wa gatano wa bũrũri wa Kenya haya mari hamwe me hamwe ni umwe waria marakuirwo ni president tagate ka atongoria angi hamwe na mutumia wa president aya matigekwa mari arata hakuhe muno wa mutongoria uyu no icongwa ndaga haha icongwa gwiciria riri arabambanira riri kindu wigwitwo majority aya mahuritwo mbica haha ri ni aria marenda iturwa cia ma minister na nikio ngatheti wona yandikite hari iguru atiriri kwena mo by elections ciukorwo cigithie na mbere kana ithurano nyinyi twirigireire ni ukuririkana twina githurano kinini kiraharirio gia kuria Bungoma ni undu wa muthuri gwitwo Moses Wetangula uria watuikire speaker wa bunge ya bururi riu atongoria nao ri marakioneka maitho mao agamati megucenjia matige giturwa giki maracagurirwo ni muingi mathie kuria magagituike ma cabinet minister ngatheti rauga atiriri ari muthenya wa Saturday weekend ni rahitukire atongoria yothe ni magomanite kuria mwena wa Naivasha ni thiini wa retreat wakoretwo auga not ishera ni gubanga uria thiini wa thirikari ni gukorwo igiikara no kona hari miario yakorirwo gikiario ni atongoria matiganite makiaria na andiki a mohoro thiini wa bunge iyo ya the 12th Parliament ino nakorirwo kihituka ukona mundu ta Aden Duale ni akoretwo agicagurwo ta mutongoria wa kuria mwena wa Garissa ta mubunge no ndanakorwo akirugama ihinda riri akiorio ri ni arakorirwo agikiheana ringi uge ndwe kuri miario ngithima wone uyu uri arauga hari arongoreirie arakorwo agikiuga ati I'm going to be the executive in the executive oni kuga ni aronania kwina hotekeku aya gukorwo agicagurwo ta cabinet secretary hado ona kanagia ona PS tondu executive kirinene kwa mundu ta Elgeyo Marakwet senator wako Kipchumba Murkomen na aria marakorirwo magigicagurwo kinyagia rita ria keri aragikorwo akiuga ati na hau kabere ari ta majority leader atanakorwo akihugurwo 2020 ni ukurika kwari mathina macio makuhagurwo and especially kuringana na murugamo waku wa kiuteti arakorwo akiuga nake ni arona ta gukorwo akiresign na gukorwo akijoin thiini wa cabinet na mundu ungi nake atanagikorwo agikiuga wega haha o ni Didmas Barasa mubunge wa kuria Kimiriri ni arakorirwo ona kuo akiuga mwena wa Murang'a kwiregererwo by election ndanako akiuga no haswa no tugikirwa Murang'a kwina atongoria ri abunge kwina Alice Wahome wa Kandara ro hamwe na Ndindi Nyoro wa kuria Kiharu araugire omwe wao ni ahana muno gukwa kiyukio thiini wa executive noguo ni kuga Murang'a yaya gukorwo gicoka thiini wa githurano hari thiini wa gicigo kimwe kia ubunge kiria gitoikaine ni kiriku hari acio eri ukarora hari andu angi nao marerikana maya uko thiini wa cabinet secretary kana cabinet wako ni governor wa kuria Turukana niwe Josephat Nanok ona hario mubunge ungi ogwetwo kana chairman wa mwena wa kiama kia UDA niwe Johnson Muthama ukarora mundu ta Babu na Mwamba uyu akoretwo anyititie muno mwena uyu na mutongoria wiriga gukorwo agikiingira na kiama giake kia maendeleo chap ni ukimuririkana governor wa hau kabere wa Machakos Alfred Mutua ona akakiuga ni aregereirwo gukorwo akiingira Moses Kuria ndukariganirwo nake ari wa mbere ku concede defeat ashindwo ta governor wa Kiambu na niguo kiuga we matua make ona gukirugama ni kiama giake atindikithagia no augite atiriri ati aguthie agakaruta biacara ciake private rari atiriri guko gwa CS ni private guko ti private kiu ni kiuria kinene muno makiria na gite kiria arongoreirie ri ni giki kia kiria gia transport and infrastructure or trade and industry icio cieri nicio muno arakorwo akimurika ona ndakiona riri muthuri ogwitwo governor wa tene wa kuri
kuria Kwale Salim Mvurya onake no arenda giturwa ona mundu gwitwo Justin Muturi ndukariganirwo niwe na mundu gwitagwo Eliud Owalo ane mwatongoria ne marenda iturwa itiganite no kiuria kinene kiria kirangethera mundu gwitwo president wa gatano wa bũrũri wa Kenya ri ni atumia kana ne megukinyerio 50%. Ona hari maritwa maya mothe ndagweta umwe ugwetwo Alice Wahome koguo hari na kiuria kiu ngugiciria kinyagia gakiona matua maria marakinyaniria gugakinyaniria te Anne Waiguru ni akorwo ningi akirugamira kanje ya magavana ni maundu megi mainie ringi na agenda tondu tukimurika ngatheti last week twaroraga kana ni rurire ruria muno gukoragwo ruri urimi kana ni ruru rwa mahiu no karora ni mateanirie macio mothe na kinyaniria itua ria Anne Waiguru ngagiciria agenda ni rarorwo muno na Kenya Kwanza ndikire na atumia aingi riu ngakirigwo gugo githia atia no gakirora kinyagia horo wigie rurire ha ni twagweta atongoria matiganite Mount Kenya region ina ingi muno makiria thiini wa iturwa ici turauga cia cabinet no gakiona haha hatigo kwari cabinet ya Gikuyu ikina Kalenjin koguo no nginya mako magietherera koguo most likely ringi William Ruto ya gukorwa gicagura the CAS acio akorwo gikiuga no ndikiwe macio tweregerire akorwo kiuma kuria mwena wa New York nitukumweterera na maundu makimweterera twathie na mbere thiini wa karatathi ka mugwanja ni gukiona hau kwina kindu gitagwo bloodbath yandikitwo na rangi mutune monania uhoro ni muhiu muno makiria na giki ni kindu twana murika ringi na riu ni ati atongoria aingi ni maratumirwo mucie hamwe na maseneta 26 magavana 27 undu umwe na ma MCA ni ukuna ni 1000 na 16 MP ni igana MP ni igana rimwe ria 14 aya ni aria maragitumirwo mucie ni gukiuga 2/3 ya atongoria twathurite ri othe ni marainukirio kaundu gwenda tumurike muno ri ni hau kianda mundu gwitwo Atuoli ni njwe ni umwe workers will back Ruto's government aya niwe muge niwe araugire uguo araugire atiriri zoya sauti aruti awira ni makunyitirira thirikari ino miario ni cenjetie hau kabere ndigwiciria hari mundu onekaga agikia miario miruru kwerekera mundu gwitwo William Ruto no gakiona miario ni cenjetie na kiuria kinene ringi no wega kwiyuria kana mundu uyu no agukorwa agigithie na mbere ari ta secretary general wa aruti awira kiama giki gitagwo KOTU kana mungano witagwo KOTU aikarite ho gwa kahinda kanene muno makiria ndikiwe kana ya gukiehera no ti undu ati wa gugicagurwo kana ki na nitukiregerire gukikorwo tukiona ni kara ihinda inene muno makiria giti-ini kiu niguo no ti gukiuga ndi munogu niwe ni ngatheti irauga tuthie riri karatathi ga keri na gatatu ri ni ici twahutia mohoro-ini maitu ona tutigukindira makiria ni horo wigi mainie na riri kuhurukio gwa Queen na ndo wa mwanya muno makiria urakingenirie ri ongerera karatathi-ini ga gatatu mbica na imwe no wa uri ri ucio niwe ukiri British High Commissioner mundu gwitwo Jane Marriott no gukufururi-ini no ne agikorwo agikirwo gukufururi-ini gwiteithĩria hari kindu gitwo ambassador na ni wa mwanya muno makiria ni ukiona muthenya wa ira marakiri kuria thiini wa kanitha wa All Saint Cathedral goko ka county-ini ya Nairobi na kuria maraikorio magikinyia ndumiriri cio cia macaka andu aria othe magikara guku na ni akuma kuria Ngeretha maraikorio magikiririkana mundu gwitwo Queen na ni ugwire kaundu ka mwanya muno makiria ate Queen ni ukiririkana na njira ya mwanya ni undu wa ukorwo ati ni acerete bũrũri wa Kenya na njira ya mwanya muno makiria andaigwa wa gweta mukawa wa kuria Treetops kuria agikorirwo agigikara kuria gwetagwo Treetops ate tunyumba andu ajugira anga Treetops ate tondu tunyumba ni twakagwo iguru wa miti na Queen ni akomire iguru wa kamwe nikio kuririkana na njira ya mwanya na rikia gukoma kuu ri hau no ho value ya mukawa ucio yongererekire niguo and even now go spend a night hau ni ugukorwo githithina muno makiria no gakiona ni mukawa ukumitio muno ithe agikuwa ri ithe wa Queen tondu maundu maya makoma mari hereditary ni kuga ni kuyukithio ni generation tari uguo rakorirwo agikuwa no nginya mundu wa family akorwo akiyukia utongoria ucio ithe akua ri akianirirwo gukua gwake ari mukawa-ini na ni hori ngwataniro yake na bũrũri wa Kenya kana Ngeretha gwako kwina attachment iyo yes karatathi ga kenda ri naona he tuiritu tuthatu turathie na mbere kuhonia nguraro thutha wa gucinwo ni murugi mwena guku tari thukuru-ini wa kuria St Monica Girls High School kuria mwena wa Gitare ucio ni horo wa kieha muno makiria he mandu macinitwo ni murugi wao na kuria aya arugi ndaigua nginya ni mekiraga tumaguta twa tawa githeri-ini
Tugari tũtikĩra gũthiĩ maũndũ mangĩ. Ti atĩ nĩ gũtecwo kũu, nĩ maũndũ mangĩ marĩa tũrĩkorwo tũkĩarĩrĩria na mũtarani. No gakĩona mũmacini nĩ mũrugi na nĩ arethanwo nake. Arĩkia gũkorwo akĩmacina na maĩ-rĩ nĩ kũrorire. Mĩtugo ta ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na nĩ wega kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ. Ũkona kũrĩ maũndũ matahanĩkaga wega thĩinĩ wa mũingĩ wa ingiuga atĩa ta mathibitarĩ mathukuru-inĩ ũguo thĩinĩ wa society itũ na ti maũndũ mega ona hanini. Rĩu thukuru wa St Monica Girls wĩ Kitale ciana icio nĩ irethana na kĩhoto kĩao. Weciria nĩ megũkorwo magĩkĩona. Tũthiĩ karatathi ga 10. Karatathi ga 10 nĩ mbica ya maitũ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi wa igũrũ. Anne Mũmbi wa igũrũ nĩ aranĩria na ngathĩti ĩno na nĩ ũkĩona maũndũ mamwe agĩkoretwo agĩkĩaria. No mwanya mũno makĩria nĩ ũkĩmũrĩka tuge atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũtumia wa mbere gũikarĩra kĩndũ gĩtagwo Council of Governors. Nĩwe gũkorwo akĩrĩ mũikari wa kanjũ ya magavana na haha nĩ agĩkĩheana maũndũ marĩa gũkorwo agĩkinyanĩria arĩ mũnene wa magavana. Na tukiuga William Ruto nĩ rĩmwe ageragia rĩmwe na kũhĩtũka. Nĩguo ngwĩciria no mũtumia onake rĩ she's a go getter. Onake ti wa itherũ. Na nĩ ũkũririkana nĩ akoretwo akĩrũnda atumia ti atumia ahũthũ. Nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũgavana akĩhĩtahĩtana rita rĩa mbere rĩ nĩ akorirwo akĩrũnda Martha Wangari wa Karũa ũrĩa ũrarĩ deputy president ũrĩa ũrenda gũtuĩka deputy president ararĩ mũteithia wa Raila Amolo Odinga. Ndikagĩrwo na rĩu thaa ici nĩ ũrakĩmenya nĩ Riggy G ũgĩikarĩire gĩturwa. Na rĩu nĩ gũkiuga mũtumia nĩ gũkorwo akĩrĩ wa mbere na akĩrĩ wa gatandatũ kana thĩinĩ wa andũ arĩa magĩikarĩire gĩturwa gĩkĩ rĩ nĩ andũ atandatũ. Rĩu nĩwe mũtumia wa mbere koguo nĩ akĩ break chain ĩrĩa ya arũme gũkorwo makĩrũgamĩte thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ. Na ũkũririkana nĩ aragĩtindĩkana na njamba hau no nĩ arakĩmarũndire Ole Lenku. Nĩ ti mũndũ wa gũgĩthaka nake na mũtumia wauga nĩ gũthiĩ na nĩ akĩgeretie mũno makĩria na congratulations in order nĩguo tũigue maũndũ marĩa ũkorwo agĩkinyanĩria. Tũthiĩ rĩrĩ karatathi ga 14 gũkĩona rĩrĩ page 14 nguona mũthuri ngũmenya arorete na kũrĩa rauga atĩrĩrĩ amalize aende ena ngita agarũrũka na gũkũ kũngĩ rĩ ngona nĩ hĩndĩ ndamũmenya nekĩragwo nguo cia DO arauga atĩrĩrĩ karwĩmbo gaka rĩu ningĩ araina before arauga amalize aende rĩu ningĩ karwĩmbo gaka araina arauga atĩrĩrĩ we found empty coffers. Nĩguo arauga nĩ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ arainaga Uhuru nĩ athiĩ no ningĩ erĩtwo tondũ kũrarĩ na ũritũ mũno makĩria no mũthenya wa ira handũ ndamuonirie akĩaria ningĩ rĩu akĩaria rĩ akaigua tacenjetie rũthiomi rwĩmbo rũrĩa arainaga nĩ atigĩte rwĩmbo rũrĩa araina nĩ kuga atĩrĩrĩ tũhei kahinda o mĩario ĩrĩa ya thirikari hĩtũku rĩ rĩu ningĩ nĩyo thirikari ĩno njerũ makorwo na makĩgarũra wĩra ũrutĩke nĩguo ndũgakĩhoka rĩu gwa kahinda gaka nĩwe wikarire gĩtĩ kĩa president witũ arĩ nja wa bũrũri nĩguo na tũgakiuga reke twete tuonere maũndũ ma gũkorwo magĩikara nĩguo ni thĩinĩ wa ũtongoria mwerũ wa gatano the fifth karatathi ka mũthia rĩ hena cia gabira nacio tũkũhutia ngathĩti ya The Standard no hau kĩanda rĩ nĩ ũkuona rũgano rũrĩa rwĩkĩrĩirwo mũno makĩria ũyũ nĩ nyarari gwĩtwo Diana Chepkemoi agĩcemania na aciari yake kuma kũrĩa Saudia na rĩu mũkũratuĩka atĩrĩrĩ ambunge rĩ magĩe na kaũndũ ga kũrehaga ga kũmenyagĩrĩra na kũgitĩra ciana citũ na njĩra ya mwanya mũno makĩria ũgĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ matigũkorwo na mathĩna ta maya marĩa makoragwo makĩgerera na njĩra ĩno koguo nĩ gũkiuga nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩmũrĩkwo na njĩra ya mwanya mũno makĩria na agakĩhoka atĩ kau nĩ kaũndũ kega mũno makĩria. Asante sana ndĩrona ndagĩka igĩrĩ cihande thaa ĩmwe cia rũcinĩ ndĩrerwo nĩ mwerekeri witũ tũikĩrie oro hanini tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ikereka rĩa kũmũrĩka ngathĩti na ningĩ ona ikereka rĩaku Kamau wa Gĩthĩnji ũkĩrona maũndũ maingĩ tũharĩrie moteti no tongoria ona niĩ taguo koguo tũtithiĩte tũgũkorwo tũgĩcokereria ho tũgĩthomaga ndũmĩrĩri cianyu arĩa mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Dear parent, I know you are looking for a school where your child can learn. Guaranteed of a job. A school that offers flexible fees payment plans. School of serious practical training. Welcome to Kasarani Catering
College. Come and join the overcomers, super hoteliers, and hospitality gurus. Come and train food management, food production, hotel management, pastry, housekeeping, front office, bakery, and computer. Intake is on. Call us today for information and admission. 0721 429 839. You can also send us an email through info@kasarani-college.co.ke. Kasarani Catering College, the kitchen masters. Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system, power backup, o atĩ wĩra ndũngĩrũgama. Ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. Turathie na mbere thini wa tabarĩra kiuma ngo-inĩ na twahutia ngathĩti ya The Daily Nation. Tũkũhutia manini marĩa matarĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation marĩa mekĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Na ihanya tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti mũthenya wa mũthĩ. Ndereti ithaa ritũ rĩa kerĩ tũgũkorwo twĩ na mũthuri wĩtagwo Joseph Doga. Nĩ ũkũririkana ma MCA marambĩrĩria wĩra thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ wĩra wao ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ, na ho tũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ tũkugaga atongoria aya megwĩtwo ma MCA nĩ maranegana mũno makĩria, makauga arĩa magũire rĩ matirĩ kĩndũ kana wega ndũngĩkoma andũ no amenya ndarorire ngĩona gĩcagi kĩmwe kĩrarũgama andũ ta 100 rĩu gakĩrigwo ciothe 100 na nĩ ũmwe wahĩtũka, so 99 nĩo marenda maheo kĩndũ. Yezekani tũkũigua nake mũtongoria ũrĩa ũkoragwo akiuga mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno rĩ. Tũkũhutĩtie gĩtweke ĩyo tũuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtindĩkana na njĩra nene makĩria nĩ ũndũ wa ũhinya kũrĩa bunge, na nĩ ũhoro ũgĩkĩrĩirwo mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi gaka. Twathiĩ thĩinĩ wa karatathi gaka rĩ nĩ tũgũkora andũ aya nĩ maragĩtindĩkana na njĩra nene mũno makĩria. Kĩũria kĩnene no wĩna andũ aingĩ thĩinĩ wa bunge. Ndĩrakĩonire mũthenya wa iyo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto agĩgĩcagũra mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge arĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ nao mena mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi nake akĩandĩkĩtwo akĩrĩ mũnene wa andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge. Rĩu kĩũria kĩnene ũgakĩriga ĩ hihi rĩ no wĩna andũ aingĩ thĩinĩ wa bunge? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria tũgũkorwo tũgĩkĩũrania, na kĩũria kĩrĩa tũgetereire kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtuithanio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula. Nĩkĩo akĩona ngathĩti karatathi ka mbere ĩhũrĩte Moses Wetangula mbica na ĩkahũra mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Thĩinĩ wa bunge kũroreka 174 yo nĩyo namba ya ambunge arĩa marĩ na muungano wa Azimio la Umoja Kenya Kenya Coalition ukiringithania na Kenya Kwanza mena 162. Koguo Azimio marĩ na ingĩ thĩinĩ wa bunge niguo na ũkũririkana nĩ kũrarĩ na thama thutha wa ningĩ thama ĩno rĩ ũgakĩoneka ningĩ Kenya Kwanza mbere. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ ĩkũrorwo kana ndĩkũrorwo nĩ itua rĩa gũtuo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula ahũthĩre gatiba ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo agreement iria ciĩkanĩrĩirio na ciama. Tũgũkorwo tũkiuga maũndũ marĩa ũkorwo gĩkinyania. Thacoka karatathi ga gatatũ rĩ nĩ page 3 rĩ nĩ ũndũ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ngoga iria ciragithie na mbere kũhĩtahĩtanĩrwo. Nĩ ũkũririkana nĩ ũndũ wa COVID-19 rĩ tũtikoretwo twĩna gũ celebrate indo cigũgĩtwo mathako ma ngerekano thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte nĩ ũndũ wa COVID-19, no rĩu nĩ macokereirie. Koguo nĩ kũrakĩoneka cultural dances ya kũina na gwĩka ũrĩa na drama. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩkĩrĩtwo kĩrĩa tũnyamũ tũrĩa twagĩkĩragwo nĩ atumia tene gwĩkĩrĩtwo tũkuo one hangi kũrĩa matũ
na riu gikiritwo macuka maundu macio mothe ni kuratuika na macokereria covid yo ndina tutwara wega no ngagicire maundu ni mathiete na mbere na gugicokereria goko bitu ni ati ona kinyagia economy ni gukwe kiagira na tugithii haria twagikoragwo hau kabere no mbere ya maundu mothe twakena ni thayo wa bururi ucio twina muingi muno niguo gwiciria ni horo mwega muno makiria kana tuthiga 10 ni muthuri ogwetwo Rigiji ni ukumuona hau maraugaga amalize ende mafuta ni bei kali sana no riu ni acenjetie rwimbo arauga atiriri tukubatara mieri 6 tukorwo tugibanga wega turakorire gukutirio naki wo ituhe ikahinda tukorwo tukirikania na mathire maya nigetha maundu makiagirire koguo na ukiwa ginya December rire gakinya niguo maguta magakoma magikigwa kuringana na mundu gutwo deputy president Rigathi wa Gachagua nacio ni mwakoretwo agikinyanirie kiuria kinene muno makirikira thie na mbere gukorwo ikiuranio magavana mararita ri karatathi gaka ga 11 ri niguona ta ona maragikia ri tana marauga na oriri mahegwo kindu niyo itagwo pension na niyo kiona mbia iria marakiuga mundu gwitwo Muthoni ni 739 na 200 700 icio ni mbeca cia utinde kugithie guikiria mana wira na president Roni aheyagwo milioni 34 na icio ni iria cietagwo lump sum akaba kuheo cie nyingi ndio hayo 1.3 o mweri na ndutarite ngari na aruti a wira ni urera andu ni ndire wira niguo titarira wikarire gite haria mundu agikura ndina mibango riu ha ni uritaite riu meraga tu ni ndire wici kwa kazi niguo gwiciria ni horo mwega muno makiria yes thikara tuthikauga 12 turacorerwo mbica ya riri ya indo cigwitwo number plate ici njeru ni kurigana ciokire digital na riu ni cia mwanya muno makiria no mwandiki wa gatheti ya The Standard aratocerera mbica ya atitenere ya gwiciria ndiakorereire ici ati kwahuthagira ndemwe mwe nikio ati from the use of one single letter nginya muthenya wa muthiri ati uria guthiite gucenjetie ni rugano rwikare atathiga 12 na rugato rwa guciriria muno makiria ati andu tene monanagia ngari riu ndiuka mundu akona ngari yaku ni A ucio ngene B kana gwathiaga ati icio ndiakorereire ona ngari rona ngari ya muthemba ucio gwiciria ni ngwetha ona ni Moses Kuria rito nikio giturwa kiria reta ri niguo ya transport kurigana na gatheti tini na kana Kamau ni kurigana na gatheti citurucini rwa muthi The Daily Nation to be specific giki nikio gitikiria arenda agithii na mbere na gutindika maundu maya turakionire Fred Matiang'i agithii na mbere na gutindikiriria ni aguciria ni kaundu kega riu mundu akamahetia ri uri sachagwo kule mtandao-ini na ugakorwo gikioneka na to ugethwo eko uhe maundu uragitwarithia matari mega ri wae kubacu karatathi ga 14 Muthoni ri na ga 15 ri ni cigimani na CBC na mundu gutwo Magoha ri George Magoha professor ni arakiuga 844 ni mayari njaga no CBC ni njaga makiria reke tumehemberie na tuthie na mbere kumetindika na njira iria yagiri muno makiria na kuringana nake ri hatiri handu CBC irathie no yakorwo gitindiko na njira ya mwanya na no gatugwete president wa gatano wa bũrũri wa Kenya mundu gutwo William Ruto ni raugirie atiriri hatiri si handu CBC irathie kiria gwika ni guthurimwo weru kohe kindu giatigaririire ri ha kohe no tingia ruri yongongererwo maundu makorwo magithie na mbere na gukona public participation ni gwethana na muthuri wetagwo George Mugo turaraniria kanjira ni aguka ni umwe aria mendikithiririe CBC system tugikioneka ni agarurite miario na tuone maundu maria mamwe mangikio ringi a system ino no ekiagire koguo hatari ndutanganja tugwethana nake kama utwe nawe haha tukorwo nake tukiaranirie tukione hihi niki kingikika angiko mutaratara uyu wa githomo ni mwega na maria matakiri mega ringi magiko magikieherio yes karatathi kauga 16 ri ndona tari gatuni na gatuni gaka karatucorera mbica ya mathiko ma Queen Elizabeth wa keri na ni ukiona ucio rugamite hau na ruhiu ri ruhiu rwa wathani ni mundu gwitwo King Charles riu niwe ukiri uragiethana kuria Ngeretha na agioka kuhurukia maitu wao ni ukiona akiri na mbica ya mamu wao na akiri na ruhiu rwa wathani ekirite nguo cia mbiraru na thutha ni ukiona ukiri na mumbiraru hau na akari kanene na ukiona gutio mathiko mangere umai gakuite riri andu aingi muno makaria makihurukite na akiona nginya ritwa India ni riragithomeka na Africa gwiciria mbica no rageria kuona akihurukagio muthenya wa umuthi gigutura kirikirikano onake ati rungu rwa wathani wake Britain ni bururi wa koro gicolonize muno ugire ni kubanga ni bururi wa nabanga muno gitaro kia Africa tubangitwo wega kinyagia bururi wa Kenya koguo kuhitukira gubanga mabũrũri maya
maya rĩ kana gå colonize rĩ ndwarĩ ũndũ mũhũthũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makuire gwĩtũkĩra gũcenjania kũu kwa mahinya kana gwĩtĩkĩra mũkorwo mũgĩcolonize koguo India Africa mabũrũri maingĩ mũno the Caribbeans mandĩkĩtwo hau koguo ona kuo no kũracakaywo ona nĩ gwacakairwo rungu rwa wathani ũyũ wa the Britain tuga British colonization nĩguo nĩ hega mũno makĩria karatathi ka mũthia nĩ ciĩgemainie gabira megũtwo Arsenal rĩ maracokire harĩa gacũmbĩrĩ mena point 17 ira marahũrire Brentford bao 3-0 marĩ kũraya na mũciĩ Manchester City ndonire nĩyo namba 2 na nĩ merĩgĩte gũkĩrumia Wolves bao 3-0 Manchester United rita rĩrĩ rĩ wiki ĩno matinathaka nĩ ũndũ wa kũhe gĩtĩo mũndũ gwĩtwo Queen Elizabeth wa kerĩ na nĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria Arsenal rĩ no gwĩting'ũria mareting'ũria no nĩ merwo atĩrĩrĩ mbĩtĩka ici rĩ ciĩkũraya mũno makĩria na gũthira na niĩ ngorwo ndĩ mu Arsenal wewe mu Arsenal nĩ watie ndakĩingĩra mũno kũigua nĩ marahotanire nĩ marahotanire mũthenya wa ira na bao 3-0 nĩ makenete mũno makĩria no kũraga gĩtuĩka atĩ mahorere ũguo ligi ati wewe no gĩkeno gĩkorwo kĩrĩ kĩnini kĩhinda inini mambĩrĩria wega no nĩo makoragwo rĩu ta kũrĩa nĩ wonire kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri rĩ andũ makĩhĩtithio rĩ mehĩtithagio na ndemwa na nĩkĩo ũgũkĩona Arsenal rĩu ta gũkũ mambagĩrio gũthaka na ndemwa to rĩu nĩo mathakaga marĩa mbere rĩ nĩ makoragwo makĩhota turutie ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha ũkorwo ũgĩcokereria thengiũ mũno arĩa othe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook kũrĩa twĩ live kuo na tabarĩra citũ ciothe ikoragwo live kũhĩtũkĩra page itũ ya Wega TV ndĩrerwo atĩrĩrĩ ngwarahũre na ngũgeithie mũno nĩ mũrata wakwa wĩ haha gwĩtwo Jane Wahome akauga ngeithĩria Kamau mũno makĩria tũthiĩ mwena wa Facebook Dr. Hook nĩ wa kũrĩa mwena wa Kikuyu Anthony Gacunga akauga arĩ mĩtambo-inĩ Pastor Paul wa Free Area good morning Mũhĩa wa Kandara akauga good morning well represented tugacokia ngatho hutie cigana ũna mũrĩmi wa mũcakuthire ndamuona na mũthuri ũgwĩtwo wa Maria wa Maĩ Mahiũ ndamuona Mosoapi Anthony Gacunga nĩwe Dr. Hook ndramona othe makĩingĩrĩte wega mũno makĩria nyarari ciĩgwĩtwo Mary Size Virginia Jerry na mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Mbũire nake ndamuona ũcio ndinamenya kana nĩ Martin kana nĩ wa Mbũi no wega na mũndũ ũgwĩtwo Lizzy Ndegwa nake ndamuona mũno makĩria nĩ ngatho wa Ngoi akauga pamoja sana Mary Waturi nako nĩ kairĩtu karathoma ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia karauga ngũgeithie na nĩ karenda mũno gũkamemerekagia tawe Mũthoni hamwe na Kamau thengio mũno makĩria na John Tesuzi Boy ndĩkia na ndũmĩrĩri yaku mĩtambo-inĩ enjoy your day no ngakwĩra enjoy your day too tugacokia ngatho thengio mũno inyuothe mũratwĩrorera inyuothe mũraharia gũkorwo mũgĩbanga nĩ ũndũ wa mabiacara manyu Ngai wa muoyo mũrathime ngũmũtiga moko-inĩ mega ma Kamau wa Gĩthĩnji no niĩ thutha ũcio nĩ ngũkorwo ngĩcokereria tũrĩkie ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ na makĩria tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maheni inyuĩ aciari mũheanagia ciana atĩ babaguo nĩ akuire no muoyo nĩ ndũgũ yanyu yakuire macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria thutha kahinda gatarĩ kũraihu ngĩatwo Mũthoni wa Mbũgũ page yakwa nĩ Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari kũrĩa mwena wa Facebook reko nĩ Kamau wa Gĩthĩnji wa thiara tũracokeria na ndereti tumenye ma MCA wĩra wao nĩ ũrĩkũ magĩkunda muma kiumia gĩkĩ ndũgathiĩ haraya